Bwana asifiwe. Muriega andu akai. Wera guoko gwagiko ni uranyona uguo. Tuthie tuaneire guoko. Ngai uria urathimanaga. Aromurathima. Ni tondu wa guka kunyitirira kairitu gaka. Aria mwikuria thutha. Bwana asifiwe. Ndienda kwanderera muno tondu ndire na mumero mwega. Na noguo ngahutira rucio kiroko kuhita ngima. Njitagwo Pastor Ben. Na hutagia na kanitha wi haha wa APCA kana kanitha wa Aini. Na wa Aini omuthi ndio muhonoku tonjukirie ndio muhonoku na ndio muhonoku bai hwaini na ngurara ndio muhonoku na rucio ngokira ndio muhonoku gutura oguo. Ndendo kwaria ciugo igiri tuhoere muiritu ni mushirika wakwa, ni mushirika wa APCA na kwenda kwaria o ciugo nini. Ciugo ici di kumuikiria inywe ndenda kwariria aini a maikarite ha toro nie ndi muini na ndi muhunjia na ndi mutangathi na ndi mutangathi ukindehera nyenye cio hunjia ni tukuhingicana to ti kuhunjia ndirahunjia na gikeriku ukindehera ndeto cia kihunjio ndi gwakwa muci no uhe uhoro mwega tondu ku nie ndire muhunjia wao ndi baba wao no ngĩkoragwo kwa wĩra-inĩ aruti arĩa kwa a wĩra matinjĩtaga pastor manjĩtaga boss. Tũtingĩingĩria maũndũ macio na wĩra na tondũ ndiranete Mwihaki wa hinga auga nĩegũka gũkũ nĩngwenda kũmũ address angĩkorwo egũkũ. Tarora mũndũ ũcio mũrigainie ũmwĩre atĩrĩrĩ ndagũthaitha. Rora mũndũ ũcio mũrigainie ona inyuĩ mwĩre ndagũthaitha tigana na maũndũ ma tũhũ. Mwĩre maũndũ ma tũhũ matigagũteithia. Pastor Ben tiga ũguo ndĩraigua aini makĩrwo nĩ mekwanĩkwo makamaka. Niĩ ona korwo no ne yakwa ndĩnjaga no ĩteithie bũrũri ũyũ mũno. No ĩteithie bũrũri ũyũ mũno tondũ mbica ĩyo no ĩrutithio ĩigĩrwo twana thari na ĩcorwo body parts na rĩtwa handũ ha gũcoragĩrwo tũrĩa twa gũcorwo monio ya biũ na biũ. Okorwo nĩ maitho makandĩkĩrwo eyes magathi maikũrũkĩte ũguo mathiĩ mabundithio he handũ egũkinya mwarimũ agakunĩka na guoko akamera hetagwo no go soon. Because ũndũ ũmwe there is no way you can subject people matũre mendagĩrio guoya. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ no wĩcirie nĩ wĩhithĩte mũno no he maũndũ matatũ ũtangĩhitha. You cannot hide yourself from God. You cannot hide yourself from Satan. And you cannot hide yourself from yourself. Wĩhithe wega nĩ wega swindwo account nĩ njega na ĩcama mũno. Ndanathondeka ĩmwe nĩ njũĩ. Niĩ ndanĩkirwo mĩaka 4 mfululizo no mũthĩ ũyũ ndĩ mũtungatĩri. Because I no longer hold or sit on my past. Na aini kwenda kũmwĩra tigai kũmaka nĩ ũndũ wa mũndũ raubũria past cianyu. You are no longer living in your past. Na niĩ ndiĩtigĩra nĩnya nĩ kwa rũciũ ndĩrona mũgĩtia cai hagĩrai ũcũrũ nĩguo nyuĩkaga kahora. No gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩũkagĩra ati wokira kinya ndũngĩthiĩ gũthoma Biblia ũrateng'era page-inĩ ya mũndũ kuona kana wĩ mwanĩke. Let me tell you, you will subject adult into your fear. But let me tell you, there are two things you cannot avoid.
You will never avoid age and death. Don't hate you call la miaka. Toro do posti makeria ma miaka 80. Ateginya wega thuri gakorowera ge andu na waete achai. Don't hate you posti makeria ma miaka 80. Ona uria wanyanikaga ni anogire. Na nie ngetuika mutungatiri nake ndiwe hari akoragwo. Bwana asifiwe sana. Actually mwara wanyanikaga ni akuire. Niyo mothe ni mutungatiri. Ora ngari ra ndathi nayo. Ora mutumia uria wi nyumba ndirenda kurikangia haha ngamo family. Ora ciana ciakwa na cijetereire ikanjete fafa. Because there is one thing you cannot do. You cannot block people from their direction. Ndungihota kweheria andu direction iria marathi. I don't care if you are here. Ona rucio ukira aciana ciakwa. Toni cia Pastor Ben ni atoke ukiheana tigo gute mutumia. Kareni wa mbere. Ona uria twina ke nyumba tukihitania ona ke no guthie. I am not a prisoner of sadness. Bwana asifiwe sana. Ona ucio tugira mano thesa hiyo kethi kusigana na makesha maidi jone ke muyuthi muigwe pastor enake kaire jina goteo ne bishop re. Where is the issue there? Really ni hata hiyo ne governor. Where is the issue? Mutumia Bill Gates na ni watu nguthaini wa thiri ndatigirwo no murume. Where is the issue there? Era ucio getigana na non issues. Ona korwo matha Mwihaki wa hikia guku ni murie. Omothi no kurara na mbia ni magisi kana niwe. Era ucio getigana na maundu matu. Mundu wothe wana comment akaruma muini hau. How much did you gain? Nyonia imuthenya omwe agathie bengi. A downloaderwa comments ane ocie bia. Tiganai na maundu matu. Nie ndie tigagira. Tondu Kenya ne kamiaka iri. Ni wiki eno. Pastor Ben ni ekwagirwo kundu kuna ni ari mwana itage ciarire na bunda. Bwana asifiwe sana. Gui ege koroma the news. No yo koroma gui neguo. Magisi. Ugwati uria munene ungika is to stop doing what you know best. Because of somebody who is practicing to know things. Na inywe Aini ne komwiro. Na komwira mbere ya kamera ici. Tondu ayo thande mutu maretha toto bae waine twe YouTube. Ona aria matweteri ha wone hanyukanitie nawe ngari na amutikarehe umuthi dikwaria ni murakaru. Moka ngari unasema ni kuhusu madhamu yake wewe. Gwenda kwera Ainio tigai kwihithanira. You are your own enemies. Thina wanyu nduri kuri aya. Thina wanyu ni nywe mukuwete. Taruo mothe kore mundu wagire guka tone aronire mathamu ya kihinga auga ne guka ku. Nigetha woneke wi muthingu. Nigetha woneke wi mutheru ndogoka igongona ria kairetu gaka. Magide na ukohoera mwathani umuthi tondu pastor waku na niye kaite mwire mundu wothe muonoku na muthingu ndakanoke kanitha wakwa. My church is made for sinners to come and get mercy. Mundu wothe muthingu ni akenga thi ambatage matuini ne kwatheru mari. Othie kwa motire na thuri 20 na ki na ciobenya iki mwari kania uke. Pastor Ben yo ikareta haha kiria gitumaga agane tondu ethiria waganu ikaraga tondu korwo ndu meciragia waganu ne kunyita mburi okorwo ndu meciragia waganu ne weici ino the tuikaraga ona guciarwo gwaku waciarirwo mehia. Nie kanitha wakwa ukaga andu aganu muriega aganu wenzangu.
Bwana asifiwe sana. Kanitha wakwa ndoka andu athiku mundu muthingu ni athie matuine kuria ciumbe imwe kou nikuo uthingu wikaga atia. Kanitha wakwa ukagwo ni andu mahinyirikite, andu methi, andu marenda kwira Ngai, we need your mercies. Father, we need your mercies. Niona mungehota kuruta murevi mutaro mukuei mundehere. That is whom I was sent for. Jesus ndokire goko ndu andu athiku. He came for sinners so that they will make no mercy. Nigetha mamenye tha tondu tare muhia ndungimenya tha. Amwe aria marandika aini aya manaruta mahu mana yaro mene. What is the difference between muini mureu na mundu wena mukawene nyumba kana murume wene? Can somebody define sin for me? Jera ile hia niririku ria muini nyuaga bagi na mundu online oyeta murume wene. So kiathie comment Ngai Martin wa Janet akafanya hivyo na learandikira kwa murume wene. Ekaide mwiri. We are all sinners, but what we do, we sin different. Bwana asifiwe sana. Utanaba kwandika muini tawecirie no cokia maitho na thutha ojera atiriri niki wekire giaku gitamenyekire. Amwe manaruta nginya mahu no namwe meguku egegwera hindi warutire ihu. You did not become a girl, you became a mother to a dead kid. Wewe muragani no ni wande kama Martin wa Janet ni kwehura na navi mwenda yehura na mugate. Bwana asifiwe sana. Mwenda yehura na nake ona tikabo ocio kuri aria mathiaga oguo makirumaga na bara ni tore kwa tukue mehia maitu. Let me tell you, Aini matire na shortage ya grace. We know where to take our tribulations. Ne tore mudharava wa kwireire mundu. Ne tore mudharava wa itekeire thakame. Tigai na ithuĩ tukue mehia maitu. Waigua ndokwenda nyĩmbo citu tigana nacio. Ona muthitu taithagia riu muciĩkĩraga CD-inĩ, mugaciĩkĩra flash-inĩ, mutire kĩndũ mũgũraga kĩa mũini na gũtũhinyĩrĩria na no inyuĩ mũratũgũtha twathiĩ kwĩyethera mũtu. Aini mũtigatige kũhingũra WhatsApp group. Hingũrai tondũ ithuĩ twĩtĩkagĩra andũ aitũ. Na inyuĩ mũrathikĩire baba. Korwo mũtinathika baba ingĩrateithirio nũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mumĩrĩte kwanyu. Daudi nĩ worĩagwo kwanyu. Mũtikanatige kũhingũra WhatsApp group. Na rĩu nĩ hĩndĩ mũrabatara kũnyitana kũnene. Nyitanai na mũtikarekanie. Arĩa megũthiĩ tiganai nao mũtiarĩ amwe. Don't be intimidated. Niĩ mũndũ ndarũgama haha korwo aigua ndauga haha ndarũgama ndauga ũgagocwo. Okorwo mũndũ naigua ndauga Julius Ng'ethe anganie kũgocaga ithe. Bwana asifiwe sana. Mwaigua ndauga Julius Ng'ethe agocwo. Ũrĩa ũkaigua ndauga anganie kũgoca ithe. But let me tell you, ndũgũtua andũ ngombo cia mehia na ndũgũtua andũ atĩ ũmadifainage ũrĩa marĩhia kawe wĩkĩ. Niĩ ndĩ mwĩhia na nĩkĩo nyinaga o Sunday ndĩmwĩyona yona wa niye Bwana asifiwe sana. Lekei Aini ũrĩa gwĩka Aini ndiko defend Wanganu wanyu tondũ nĩ mũrona inyuĩ mwagana ũrĩa mwetereirwo nĩ mũtharaba. No Ngai nĩ atia gũteithio wĩra. Ngai akorwo ndagwĩtire ũmũteithie ko nyũmba atĩ ũgatũmbe Kiengei. Aigua ndagwĩtire maica makwa tigana namo. Tigana na image yakwa nĩ batairwo nĩ ciana ciakwa na imwe ci online tondũ nĩ ndĩ nginya nene ndaciarĩte ndĩ 8. Imwe ci online ona imwe nĩ irarua mwaka ũrĩkũ na no ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Mũrĩmo igua tugĩte nĩ cia mũndũ ũngĩ nĩ ciao ci online na nĩ irabatara image yake na matu-inĩ ti kwa mũndũ. Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo akirĩte kũu magi
magindi ro rarumago gaida na kuruma hindi ro rega gwata katwikiraga nginya gathara mwaki riu murari ohoro wa magi twariema eto kiariema no thiko ici wekira kamithi tumuhengi lakini gatiathirire riu muramakio ni magi ati ndekiraga agithie wini-ini rimwe ni thiaga oguo na ndathie kigongona-ini riria ndenda kuhuhia tondu atire handu ndandikirwo ndomone Ngai atekeraga nguo 1 2 3 ona guko ri no ngari inyuothe mwina tu riu mwana uria ungi ahie maguru nigetha aikare nayo magi uria waiba guikara ikaro niona gwakwa kungimira undu utuku na gutwike no nginya njomoke mundu uria mungikora nja mwiro ni pastor tondu ona gwakwa nie ndakinya nguo ciothe njige ki nigetha mwiri wakwa wike atia no wandikire andu ti no nginya wambie na nguo eno ucoke eno Bwana asifiwe sana. Ng'ombe ituraga guku na nguku na itire na mutire mwacianika. Bwana asifiwe sana. Ati wakora mundu na arandika githugu kiego geciani muthomu no athiete gukinyira nginya ciega cia thiri cia andu ciumaga mbia cigana waigua andu ni mendia igana withambe na umire ni ukwendia maya. Bwana asifiwe sana. Watu waachane na maisha ya watu wale. O mundu ni ahejio Aini yaitu ndamuthaitha. This is your high time kunyita noguo. Kwina launching ya jeru mugathie inyuothe. Kwina launching ya arusi mugathie inyuothe. Hindi yo na mwa mutugatiri call me I'll come. Ningoka gutabania igongona ria ehia wenzangu. Aria thingu matikamukire. Nie ngamakio ni mundu uria ugoka na iratari. Ndimurie umaku. Hajikota na igua ni nyuma kuria na ndanengerwo ino itagwo direct nomination muthe wa cira ndigaturia ngathie matu-ini njiritwo ingira mwana wakwa nyenda we ni turakuhete direct nomination. Finally he maundu meri Ngai athuire. Ngai ni athuire guoya na ni athuire ngui na Ngai uria athuire ngui ri Ngai ndimuhe rugano ri mandiko mauga ngake Ngai akiuga indo ciothe ni igie. Ngai akiuga ni kugie miti ni kugie kina no we wagwatire ngui tondu akiumbirwo ni Saitani. Ngai akiuga ni kugie ki no Ngai uria wombire ngui iyo ri ni augite mandiko-ini make hindi ya oru ja hindi iyo ngahingiriria maraya ni ngahingiriria ngui na ni ngahingiriria andu aria mari guoya. Ni kwenda Aini mugiurume tondu babasi ta imagine na niguo thina ii maraya maingi ugie guoya wikore maraya mothe mathe ng'ima mwahinganirio na mowe wikanja unjire kuria ugatwara andu acio na ngui ciothe nginya iria muonaga guko irogite ihiukite tondu gutire ngui igwetagwo ati Ngai niakahingiria ngui no niagatiga chiwawa ati nikahingiria ngui no cia mafurafurikire ikaingira ndamuthaitha magi ugie urume ta uria weka umuthi nie ndireciragia ni nguona wakanja event we ndu uria wangenia and you are a brave daughter to your pastor. Aini aria mwokira magi you are brave people, men and women ordained by God to do that. Inirai Ngai tondu mutirainira ngethe indira mundu akaigwa mwaina ngethe we mwega mundu oke aukanie kuinira ithe no mureta Ngai wa ngai ciothe. Nie ni njui Ngai ni aiguaga ne tayari kwamukira ehia o hindi yothe meka atia o hindi yothe mathi. Bwana asifiwe sana. Na nikio mutarani kwa mwini wa dasi
nikio gutaraniko aini a gospel ya Nairobi ya Rwongo na niguo mahurire umara ya tukionaga nginya maitho-ini maitu niguo aini a Nairobi ya Rwongo mahurire Wanganu no matiraniko niguo urenda kunjira gutiri muini wa gospel mukarijini Mwanganu twagito na kwirwo embarabamba haria thogotagira haria thogotagira atana je recording twagite okwirwo kiria kiratuma muhurwo ni uthamaki uria muinainagia uthamaki uria murainainia niguo ura respond no wega waguo ni umwe nduri hinya to uthamaki uria Ngai arugamitie ona mungihota je ikuheana korabu inai munyitane muine mungihota nginya mutungatiri uria witagwo muriithi ona mutungatiri wakwa uria nyandaro witagwo muriithi mugirei mumuonie kodi uria winaga muthani ndi mwene aya nire kano athuria tano na tatu maria kigu mugirei mumuhe korabu na mirugi na mutikahinganiria mirango aini anyi aito kwenda kumwira undiho hinya wanyu ni urume wanyu inye mutikamake ona rucio reke cayo savo no maririkane undu umwe cayo ria nyuagwo mwana aciarwo niguo nyuagwo mundu akua bwana asifiwe sana niguo nyuagwo mundu ekatia mundu akua hagirira andu cai muno whatever that goes around comes around wewe ukorugira andu cai mukiuga cai gwaku aikarwo thi andu manywe curu na curu nduhoraga na ihenya utindaga ugikwo your time is coming ihinda ryanyu ni riguka kenerai thina witu muno ihinda ryanyu ni riguka komenti-ini thina wa karangu muno kwanyu ni gukagio cancer wanjie gucaria kuria karangu umaga kwanyu ni gukagwa mundu na ngari age mbia cia munyiginyigi ni ukageria gwetha ofisi cia Kiengei live kuria ire na hindi yo gietha I know in your head Ngai ni agakuririkania he mundu wathekereire whatever that goes around aini amatungatagira Ngai ungire andu aini amatungatagira Ngai ungirenga mugumo na kanyoi aconорithie itheno aini amatungatagira Ngai ungiguithia nyumbene na itumbi nigetha nyundo econoke let me tell you your time is coming ndeto cia magici riu ni iranogiria andu na githe ti uyu haha ainoka na ki umuthi eira ararumagwo na ki no ainoka na mbia tiganai na wira wa tuhu tondu nduri ki riu umuthi andu magiko kurona utaku magie ukorwo agiko na arume aini na kao matiganwo na hatiri handu mundu aciarwo handikio kandi-ini na wakinyia miaka 18 magi ukahikio ni karangu hatiri handu handikio nie wanyona na muhiki na kuu kana ucemanie nani na mundu na kuu na nie ndimakaga nie no ngihura mbica ndi njaga no mianike kauga ndari bafu no wokire Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Leo muranika Daudi wa Kirisi huyu aumete ndonyo njeru haha araina ate Daudi murandikite na mutumia mukuru guardian angel arahikirie mundu wa miaka igana twariema no Daudi ekengwire ono ngionaga cucu kena kindu na itefai na kena sekeri mwana witu tumete handu hega Nake mamu munya na mwitoro kaigwa toramu munyo ne gacau noe wamenya uria wikaire haha ngora yaku ikahorera thina gutire mundu wekirwo limitation cia gikeno giake na gutire mundu igitwo in charge ya kurora gikeno kia riake Bwana asifiwe sana itotungatagira Ngai uheanaga second chances nie tieciragia ningekira kara maica-ini makwa uria ndaigitwo ni andu haria ndacuritio na nganiko tieciragia ndinganyita microphone o andu acio maikare thi mathikiririe na maiguire ndirauga ndu ina hakiri
ndungatagira Ngai uheanaga mweke wa gaka magi tugatige gwika uria wikaga. Go on serving your God. We are behind you, and as a church AIPCA we are proud of you. We ina woka sade tulia maruko negera Ngai wehia waku tondu na no kona ni mutungatiri ndi haria mbere koragwo hau kineana wehia waku gutirio no muthiku. No one is perfect. We run to God for perfection. Gutirio no mwe mutheru tuthiaga kwi Ngai gutherio. Bwana asifiwe sana. Undu tangikunengera uteithio thiini wa thi tigana na gwa ndwaro iru. Andwaro iru ukira uthie wira waku thie shughuli ciaku. Mutumia aracuririe mucere arenda kuragwo ni murume na araingatu agifuata chat. Imagine ugifuata comments. Onjera comments 7,000 uri thomari na cia Daudi rari kindu 9,000. Nie ciakwa cia kiroigoka kindu 40,000. Tondu nie makabania nani o tumehia twakwa turia twatene riu moke tha ici riu maguka tha ici ni ki manginjuri riu mangigweta ki rira ndanyuaga njohi na nginya kanitha sad ndimetaga haha inyuothe muheraga mehi na manatithe ukai ngamahege athi gacoka ngamekirira o mundu kanini makari igogo kanitha tukauna na mzinga tukauna na mzinga au kinya tozozo tukuru magisoka oguna magasora atia magasoro ogu masokete atia riu makajuria ki. Bwana asiwe sana. Mehia maria mangi mothe mangiurio mundu no maria mekagwo muhuro wake riu maitia maria mungiro ma Pastor Ben ni muigue ni arangire na rocket arathie kinya kurugwitagwo Uranus kana Neptune kana Pluto. Hindi yo mukenda kumenya muno nikindire kaathe ciake eclipse iria ingi no maundu maria ingika no maria nyumwikaga atia mafiu tha ici twariema ati na u dikora kwaria na u no reke njurie kiuria kimwe. Inyuĩ murugamite guku toya guoko we uteriga kwihia. Toya guoko we uteriga kwihia. We nginya kwe guoko ni mehie. Mundu uteriga kwihia ni we guoko. Nigetha mundu ucio oke ni murathi athie matuire tondu abati guikara kundu kuriku. Bwana asiwe sana. Magikuinira Ngai ni kuwa kuhe mbeca. Ona pastor wanyu akuhoera no ari kuhe mbeca. Na ni muwi kwa hii tutiheagwo mbeca ta makanitha maya mangi. Gwitũ tuheagwo tigiti ni athuri a kanitha. No turi atongu tugakira. Wewe kiorane ku. Bwana asifiwe sana. Nitwerutagira wira na moko maya mahitu. Ngai aromurathima. Ngai wa muoyo aromuririkana. Oguo mwaririkana ugakuumireria magici ona haria top. Wega wa andu aria methina na ithui matihuraga kindu gitoikaine. Matihuraga mundu utari iguru. Na hindi yothe ukaringwo ni mundu umenye arakuringa wi iguru na arahota gukuringa tondu emi. Na inyuĩ Aini ndimukanie tigai gucokaniria na mundu. Gukira ni thimbu itari yacongwo ni mundu. Don't revenge. Kirai. Reke uria era kirindi gikare gikuya atia. Taru Joyce ni gutuma utuma. Wasabio he mundu agira macini duka-ini yaku. Tono wasabio. Kwi mundu atunyira Regina ira wake wa kwendia migunda. Sa James uko mundu mweheretia Azimio. Ito arathukuma Azimio. Nie kujambia nikwajeheria heba. Noga kwajeheria. Noga ngari ino yakwa yerwe gerage mugunda. Ngai witu aromurathi. Aria makuhinyagiriria makoragwo maria hinyiririku. Rira tuhoere magi.